Mwiroreri wa Kameme TV, tukihoka muthenya waku wa kiumia ni uma muthenya mwega, muthenya wina thayu. Karibu sana, ino ni tabarĩra ya Nditimũrano, na kama kawaida nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩra metha itũ nĩgetha twarĩrĩrio maũndũ maigana ũna. Kiumia kĩrarĩ na maũndũ maingĩ we, nĩ kiumia kĩrĩa twagũthwo nĩ kĩmako thutha wa ungumania mwerũ thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS. Thaa ici ũguo na gũgĩtuĩka ungumania ũrĩa warĩ wa hau mbere milioni 791, thaa ici ũguo nĩ ta ĩyo nĩ ta cĩnji ya mũhuko, tondũ tũrerwo ũhoro wa ciringi bilioni 9. Na ona gũtuĩka abithaa erĩ arĩa magĩkuruhanĩtio kana arĩa makĩrĩ wabici-inĩ matigĩte wĩra, maũndũ maya tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria nĩgetha twĩyũrie nĩma kana mbara ĩno nĩ ĩkahotana, tũbatiĩ gwĩka atĩa, nĩkĩ gĩtũmaga rũhonge rũrũ rwa NYS hĩndĩ ciothe maũndũ maya nĩ maroka, nĩ mahoro marĩkũ mau marahũthĩrwo nĩ andũ arĩa mareka ciĩko ta ici. No ro kiumia gĩkĩ ũririkane kwĩ abithaa erĩ manakorwo marĩ anene thĩinĩ wa honge itiganĩte cia thirikari, ũrĩa warĩ kanjũ karani wa kanjũ ya Nairobi o ũndũ ũmwe na PS nĩ marĩkĩtie gũkĩohwo nĩ ũndũ wa gĩcanjama kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩga gũkũ Nairobi kĩgiĩ mũgũnda wa Kaburi, ona gũtuĩka nĩ cira wegucia kahinda-inĩ ka mĩaka 6 macio tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria. O kiumia gĩkĩ nĩ gũkoretwo na siasa nyingĩ mũno ciĩgiĩ Nairobi, kana wĩra nĩ ũrarutĩka kana ndũrarutĩka, maũndũ macio magakorwo marĩrĩirio mũno. Gavana we mwenyewe nĩ akoretwo akiuga kwĩ andũ maragiria arute wĩra, ametaga cartels, no aracoka aramakia andũ othe thutha wa kuga Miguna Miguna newe egũcoka amũre na nĩ egũcoka akĩhĩtũkio nĩ assembly ta deputy governor. Kĩũria nĩ mũ Canada, to twakĩrĩtwo nĩ mũ Canada na nĩ tũgũgĩcoka tũgĩtue mũ Canada deputy governor kana kũrathiĩ atĩa? Kũrĩ andũ arĩa mareciria maũndũ ti so obvious, ti ũrĩa tũramona, kwĩna maũndũ mangĩ me thutha wa itua rĩrĩ, ona okorwo to itua rĩa gavana yarĩ wiki mau nĩ tũkwarĩrĩria. No mũno makĩria o kiumia gĩkĩ president nĩ aroigire ndarĩ na wĩra wa kwarĩrĩria maũndũ ma referendum, ena mawĩra mangĩ manene na ma bata ma kũruta, mũno makĩria gũkorwo akĩhingia maũndũ marĩa na marĩa aigĩte thĩinĩ wa itugĩ inya marĩa erĩire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo kĩũria kĩa referendum gĩkahana rĩu ningĩ Karaira ũrĩa ũronekaga karĩ we ningĩ ũratongoria ndeto ĩno thutha wa handshake, rĩu ningĩ president nĩ akorwo akiuga gũtirĩ na ũhoro wa referendum. Maũndũ maya mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩra metha, no kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩyũria, handũ maroiga handshake nĩ njega gwĩ bũrũri, yarĩ njega kwĩ Raila Odinga? Tũkwamba kũgeithio nĩ mheshimiwa Kanini Kega rĩrĩa kwarĩria marĩa twĩ namo. Kwĩrwo atĩ mheshimiwa Gũtirĩ na ũru, Gatonya wa Mbũgua, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta ndeto ya nditimũrano. Tũtiĩrĩgaine na Koigi na nĩ ndagĩkena tondũ nĩ twagĩcemania. Nyende njuge nĩ nyendaga hingo ciothe gũkĩgeithia arĩa othe maratuona na arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ mũno mũno, na kũrĩ niĩ mũno harĩa maheire kura kũrĩa Kieni, tondũ maheire kura na kwenda na makĩhe kura nyingĩ, kũu nĩ ndĩmacokagĩria ngatho. Wa kerĩ, nĩ nyende njuge atĩ magathĩti na rĩmwe rĩrĩa mũramemerekia mohoro, ũhoro mũno kaingĩ ũrĩa mũkuaga ti rĩrĩa ngui yarũma mũndũ, no nĩ rĩrĩa mũndũ arũma ngui kũgũrũ, na nĩkĩo rĩmwe wonaga kaũndũ kanini koneka ta kaumĩra hanini gagakũrio na gakongererwo na gakario ndeto nyingĩ. Mbere ya thiĩte ũhoro wa handshake, nĩ wega ngwete tondũ ũhoro wa ungumania ta ũcio wa NYS Ngwendaga obio tũgeithie tu. Okay, ĩĩ, wambĩte kũnjĩra ĩĩ Tũgeithio nĩ athuri aya angĩ, tũcoke tũkwambĩrĩria nawe. Thank Tũke ũhoro you. ũcio wa ungumania, tũgeithio nĩ mũthuri ti PMG. Nĩ ndageithia athikĩrĩria a Kameme kũrĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, Central gwitũ Murang'a na Kandara, na ndĩmere maũndũ nĩ mega, na ndĩmere Ngai ekuo, na njokerie His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa kũrĩa Sorai na promises iria cirekirwo kũu, ũngĩta significant promises, na kũnyitanĩra nao mũthenya ũcio wa mathiko. Nĩ ngũcokeria ngatho Senate tondũ nĩ ndonire Senate mũthuri ũrĩa twaikarĩte nake haha, senator wa kũrĩa Laikipia, twaima gũkũ nĩ macokire magĩthiĩ makĩnyitana na Senate othe na makiuga mũndũ ũcio ũgwĩtwo Patel onake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyitwo na akĩũrio ciũria, na ndĩna gĩkeno atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrona onake nĩ etĩtwo na akoria ciũria. Ah, asante sana. Mũthuri ti mheshimiwa Koigi. Niĩ no njuge ngeithanie kũrĩ andũ arĩa othe matwĩroreire na gũtũthikĩrĩria, na njuge nyuma na ngeithi ngwĩrĩtwo njũke ndĩmũkinyĩrie. Na ngwĩciria nĩ mwaciamũkĩra kuma kũrĩ andũ a Naikuru. Naikuru gũtirĩ na ũru no mbura nyingĩ. Na mbura ĩyo ndacoka ningĩ kũmĩonera Kimende ndacoka yathira. Rĩu tiga no heho ndaigua nyingĩ gũkũ kwanyu. Yes. Ndikĩũĩ kana noguo mũkĩhete kana no kĩrĩa, no ningĩ itanamũcũgũtha no nyende kũgweta ũndũ mũnini ũkonainie na Thurai nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ macio mangĩ. Mbere njuge kanini kega ndahotire gũkinya kuo, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũkinya na tũkoragwo tũnyitanĩire maũndũ. Ndiũĩ kana nĩ mĩhang'o ya mũingĩhĩire, angiuga nĩ mĩhang'o ndingĩkararia tondũ maũndũ ta macio nĩ monekaga. No kiumia gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gũtiriha ũhoro wa Thurai. Yes. Na no nyende kuga andũ nĩ makenire nĩ ũndũ wa mũcemanio wa president. Tondũ nĩ makoretwo ona ngwĩciria nditimũrano ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ ndagwetire haha atĩ kũrĩ andũ moragia tondũ president na mũnini wake nĩ mahotete gũthiĩ kũheana pole kwa Matiba, nĩkĩ gĩatũmĩte mage gũkorwo mena mweke wa gũthiĩ kuona andũ a Thurai. Ndagĩka ya mũico nĩ arakĩonire ihinda rĩu na marakorwo me kũu mena mũnini wake na ma MP na ma senator arĩa marĩ kũu. Yes. Kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ na thĩna no kĩmwe tu, atĩ mũcemanio-inĩ ũcio wa mũnene andũ matietĩkĩrire kwarĩrĩria thĩna ũrĩa wĩ Thurai. Ona rĩtwa Patero rĩtiagwetirwo nĩ mũndũ. Andũ nĩ merirwo nĩ megwakĩrwo damu njerũ na makĩrigwo ũhoro ũcio wa damu ĩgwakwo atĩa tondũ ĩrĩa ĩrarĩ kuo nĩ ya Patel. Na rĩu nĩ gwatuĩka andũ nĩ megwakĩrwo ĩrĩa ĩrarĩ ya Patel kana ĩgwakwo ĩngĩ. Gũgĩcoka gũkĩgĩa thĩna wa kuga atĩ mbere ya mĩario ĩrĩa yaririo yario andũ nĩ merirwo mũnini wa president okĩra nĩ augire matikwenda mĩario ya kuga mwene mahĩtia nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ kana nũ, matirenda ũguo, marenda o ũhoro wa ũrĩa andũ megũteithio. No tũgĩkiuga amwe aitũ tũkiuga atĩrĩ ũndũ ũyũ ndũrarĩ ti accident, ti ũndũ wekĩkire hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Nyamũ ĩyo na nĩ ndagwetire haha atĩ damu ĩyo ona nĩ kwarĩ na ripoti yaugĩte atĩ ĩna thĩna. Nĩ hagĩrĩ na bata kwarĩrĩria ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo andũ marathikana, hĩndĩ ĩyo kwĩna igongona rĩa mahoya kana maya nĩ maũndũ mangĩ. Ndecirĩtie atĩrĩrĩ, andũ rĩrĩa maugaga nĩ mekwenda gũcererwo nĩ president rĩ, nĩ ũndũ nĩ metĩkĩtie president yoka nĩ ekũhota kũmacũvĩra mathĩna marĩa menamo. Na andũ mate cume ĩgũthagwo rĩrĩa ĩhiũ. Andũ mangĩaga atongoria mangĩaga kwaria harĩa kwarĩria harĩa mũnene arĩ rĩ, acoke atuĩke gũthiĩ gwethwo rĩ, ahota gwethwo akaga. Koguo mendaga mathĩna mao marĩrĩrio hau, maigue ũrĩa mũnene ekuga. Na ona ongorwo mũnene hihi ndangĩendire mĩario mĩingĩ, niĩ hakwa mwenyewe ngwĩciria andũ ũndũ ũrĩa metereire nĩ kwĩrwo ũrĩa megũteithio. Na nĩ magĩteithirio nĩ tũraiguire nĩ mekũheo mũndũ wa gũkombora nyũmba, maratuĩka nĩ mekũheo 30,000, mũndũ wĩna nyũmba yake ya tĩri 50,000, na mũndũ wĩna nyũmba ya mahiga 100,000. Andũ matiganĩire na andũ no mende kuona makĩheo ona okorwo nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa Patero, tondũ kũrĩa kwarĩ kwao rĩu gũtingĩikarĩka tondũ tĩri wothe no wathire na maĩ. Na tondũ mheshimiwa nĩ agweta ũhoro ũcio rĩ, nĩ ngũnyitithania ciothe rĩ. Wa mbere nĩ ndũmĩrĩri ya machakato ona gũtuĩka nĩ ĩrĩa ĩtagwo belated, tondũ ndiahotire gũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ kũrĩa Solai. Na nĩ ũndũ warĩ mũru mũno tondũ ũgwati ũcio ona gũtuĩka nĩ kwĩragwo ũgwati ndũrĩ mwĩthemere, ũcio nĩ ũgwati warĩ na mwĩthemere tondũ rĩrĩa ndemu yakwo kũrĩa igũrũ, exactly, chances cia ĩngĩihũra ĩngĩtua gũtua ĩgũthiĩ gũkora andũ arĩa mena kũrĩa kĩanda. Na ĩyo nĩ lesson kana awakening call ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, hingo ciothe ona ithuĩ tũgĩaka ndemu rĩ, na kũrĩa kĩanda rĩ, gũtigatuĩkage atĩ nĩkuo andũ nao magũthiĩ gũcetwo. Correct. Andũ nĩ mathiĩ macetwo, onokorwo andũ nĩ magũcetwo, magacetwo mwena wa rũgongo, which is very very unfortunate. Mheshimiwa Koigi auga president ndagwetire ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Patero ũrĩa inĩ itoĩ. No ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ kwathomirwo team na nginya director of public prosecution akĩne akĩthondeka timu ya gũthiĩ kũ investigate ũhoro wa kũrĩa gwa Patel. Na kĩndũ kĩrĩa tũngĩka kĩega no kũhe thirikari kanya Mweke. ĩke investigations icio nĩgetha tũmenye nũ warĩ na mahĩtia, tondũ ndagĩka ĩno rĩmwe andũ nĩ makoragwo na emotions, mũkambĩrĩria kuga neng'ania neng'ania neng'ania, na kuorota na kũu gũtiteithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩteithia nĩ investigations ciumbĩkwo njega, ciambĩkwo njega na tũtigĩrĩre twamenya exactly kana nginya ona Patel mũgũnda kũu agĩakĩte ndemu nĩ abataire gũkorwo agĩaka ndemu, na concerns icio ciothe cia andũ acio a mĩgũnda. Njuge ndĩna thirikari tondũ nĩ ĩkoretwo na president, ngĩaria ũhoro president nĩ akoretwo arĩ very very categorical and especially kũrora maũndũ marĩa metagwo historical injustices, tondũ historical injustices, angĩkorwo ti mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ũkũnina bũrũri ũyũ, itigathira. Angĩkorwo ti mũgathe Uhuru ũkũnina historical injustices, ndĩna ma itigathira, na tondũ nĩ njũĩ nĩ determined, ndĩna ma ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrorwo na makorwo makĩrĩkia. All right. Mũthuri ũyũ nĩ ekwaria. Yes, no gwetwo kando. Na actually historical injustice icio cia gwetwo, we nĩ ũĩ nĩ mathirikari ĩna wendi wa gũcinina. Yes. Thank you. Last week nĩ ndĩronire governor wa Nandi mena Dr. Tororei na commission yothe ya Historical Injustice Committee. Historical Injustice ikĩlaunchwo for the first time by the governor and the National Land Commission thĩinĩ wa Nandi. As you say, mheshimiwa, watho ũcio mũracainire hĩndĩ ĩrĩa mwahĩtũkirie mawatho maingĩ ma amendment maingĩ 2016, nĩguo section 15 yagarũrirwo ĩgĩũka section 38 ya historical injustice. Ne for the first time thĩinĩ wa kuma twaheo wĩyathi, historical injustice is going on, na andũ no maigino kĩũndũ kĩu, na nĩ dangerous kũigino tondũ kĩrathiĩ mĩaka igana Kũmenya matamenya. ĩtano. There is a time limit for historical injustice claims and complaints. Rĩu nĩ ciambĩrĩirie kĩ Nandi, Mũrang'a nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũ-utilize ũhoro ũcio July, no, September 2016. Ni personally na andũ a gwitũ Kandara tũkĩlaunch historical injustice na National Land Commission nĩ ũndũ wa Del Monte. As we said last week here, andũ acio matũire matitũire kwao. Wathikĩrĩria history ya kũu Sorai Thorai rĩ, ũraigua kwĩ mũndũ ũciarĩirwo kũu, akahianikania kũu, gukawe athikĩtwo kũu. Koguo rĩ, history ĩyo ya gũkorwo wĩ confined rĩ, handũ rĩ, ũgakĩrwo thukuru rĩ, ũgakĩrwo thibitarĩ rĩ, ũgakĩrwo caci rĩ, ũgatuĩka confined, is part of slavery, is part of major historical injustice. To ũhoro wa dam, no nĩkĩ kĩrehete thĩna wa kinya kĩ dam, atĩ mũndũ ndangĩruta wĩra kwa Makinyire atĩa Patel gũgakorwo kuo? Acoke athiĩ gwake. Ndũngĩruta wĩra kwa Patel ũcoke ũkĩre ũthiĩ kĩ gwaku. Ũkũruta wĩra kwa Patel, ũkome o kũu, ũthiĩ o thukuru o kũu, ũthiĩ o thibitarĩ o kũu. That is part of historical injustice. Njugire atĩrĩrĩ, gĩkĩoka kwa nĩ njokeirie president, governor, no ngũcokia. Mũndũ wa mbere kuona kũu rĩ, Reke twambe tũkũrorere kamũtambo gaku nĩ no Kamũira tũthiĩte he kanini kega rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩ, ndigũikara kanini kega harĩ ũndũ ngwendaga o kũgweta. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe atĩrĩrĩ, 1980 November 12 nĩ ndatwarĩte kĩũria gĩkonainie na damu ĩyo mbunge, 1980, 38 years ago. Na mũndũ ũgwĩtwo Ngengi Muigai, ũrĩa warĩ assistant minister wa maĩ, akĩpromise ũtuĩria kana investigations. Akiuga ongorwo meka investigations ta thirikari, mangĩona kũrĩa mahĩtia marĩ, ene mahĩtia macio nĩ megũtuĩka punished kana nĩ megwĩka whatever. Ndĩrahoya atĩrĩrĩ, investigation ĩno ĩrekwo over the same problem thutha wa mĩaka 38 rĩ, ĩgũkorwo ĩ investigation tofauti, atĩ for once the culprits nĩ makahota nĩ mekũhota kũnyitwo na kũherithio, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ kiugo gĩa thirikari ti gĩa gũthikĩrĩrio, tondũ gĩtirĩ hĩndĩ kĩhingaga. Njoke njuge atĩrĩ, hoe thirikari, andũ marakorirwo maheo mweke wa kuma kambĩ kũrĩa marĩ. gatagatĩ-inĩ ka ũmũthĩ na rũciũ mehere tondũ maikarĩte cukuru-inĩ. Ngwete haha njuge atĩrĩ, andũ aya matikae gũtuĩka mekũingatwo o ũrĩa mũndũ aingatagwo gũtekũmenywo araingatwo athiĩ agaikare kũ. Thirikari ĩmenye atĩ kũrĩa andũ aya maratwarwo nĩ kũndũ megũkorwo mathĩna mao makĩrorwo, matikae gũtuĩka atĩ maraikio nja oro ũguo magaikare heho-inĩ nĩ wĩra wao, tondũ kĩrĩa kĩramarĩire nĩ thũ ya bũrũri mũgima. Na nĩ wega tondũ nĩ twarĩtie ũhoro ũcio wa kũrĩa Thurai na nĩ wega kũũrĩkĩrĩria maũndũ megiĩ ungumania mũheshimiwa. Of course ongorwo ndũkũninwo oro rĩngĩ auga atĩa, ongorwo ndũkũninwo nĩ mũheshimiwa rais ndũgathira na njokere tondũ haha harĩa tũrĩ we are historical injustices nyingĩ andũ meciragia ikoragwo Mombatha. Ta rĩu kũrĩ kũgwetwo historical injustice, andũ arĩa marũgamaga namba 1 kuga atĩ nĩ mahatĩrĩirio nĩ andũ a Mombatha, nĩ andũ a North Eastern makagweta ũhoro wa Ngara Massacre, nĩ andũ tũkariganĩrwo atĩ Mount Kenya kana andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ twaragia nĩ ithuĩ twahatĩrĩirio mũno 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 nginya nĩ mũthũngũ magĩtũ, na to nginya mũthũngũ peke yake, nginya ona twagĩa wĩyathi tumenyaga na tũtigũtinda tũkĩ tondũ nĩ issues ibataraga gũkĩrorwo atĩ nginya ona andũ amwe aitũ nĩ mathamirio kũrĩa gũkoretwo rĩu na majani na kahũa kaingĩ mũno matũũra-inĩ Kiambu, Murang'a na kũrĩa kũngĩ na Nyĩrĩ, magĩthamio magĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Andũ acio nginya ona ta rĩu gwakwa rĩ ngoragwo na icagi makĩria ya 22 colonial villages. Yes. Acio no historical injustice. Andũ acio matibataire gũkorwo marĩ icagi icio tondũ nĩ marĩ mĩgũnda. Ungumania no tuge onaguo waga gũthira rita rĩrĩ. Exactly. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, yuma continuation ngwĩre atĩrĩrĩ, historical injustice nĩ tigagwo rĩmwe andũ mamĩroraga mũndũ ageciria nĩ kũndũ kũngĩ tigo nginya kũrĩa tũrĩ. Nĩkĩo ngũmenyitithanagia na kũrĩa na ũhoro wa ungumania rĩ, parliament ĩyo ĩrahĩtũkire rĩ, ndarĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩtagwo Public Accounts Committee, na nĩ kamĩtĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno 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 ũngĩkorwo ũrĩ mwena-inĩ wa thirikari, tondũ ĩyo nĩyo ĩrehagĩrwo mathabu mothe ma maũndũ marĩa mothe mekĩkaga thirikari-inĩ. Andũ arĩa makoragwo na wĩra mũhũthũ mũno nĩ andũ a opposition, tondũ nĩo mathiaga kwaria mũndũ akauga gũkũ nĩ kũiyĩtwo mbeca, nĩ gwĩkĩtwo ũguo, nĩ gwĩkĩtwo ũguo, nĩ gwĩkĩtwo ũguo. Ithuĩ tũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩ, tũkĩ-order kĩndũ gĩtagwo special audit ya NYS rĩrĩa kwagĩire na kamũhwa atĩ hihi harĩ kaũndũ kega kũrĩ maũndũ mega matarekĩka kũrĩa, na maũndũ macio mambĩrĩirie kwaga gwĩkĩka wega nĩkĩ? Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, NYS twaingĩra rĩ twamaheaga budget ya birioni 7.8 in 2013-2014 financial year. Gũgĩũka na programu njega mũno na nene mũno, very ambitious. Ĩno yarĩ one kũrehe anake aingĩ na na programs nyingĩ mũno ĩrĩa ĩtagwo re-engineering ĩrĩa yarĩ ya 5.4 nyamũ yarĩ nene mũno. Tũkĩmarutĩra budget yao kuma birioni 9 kana 7 tũkĩmanengera birioni 25. Andũ maramenyerete birioni 7, 8, 9 manengerwo birioni 25. Koguo ũrĩa kwathire kuonekire kana gwathire na mbere nĩ atĩ procurement process ciothe ikĩharaganio, mũndũ etagio indo ũgacoka ũkerwo we weterere maratathi maku, ũgatuĩka nĩ gwathiĩ gwakwo kĩbĩra tondũ hihi nĩ kwaheanwo order atĩ kĩbĩra no nginya gĩthondekwo. Procurement process ciothe ikĩaga kũbuatwo. In the audit report ĩrĩa ithuĩ twaikarire thĩ na yatũmire nginya hũrwo mũno, yatũmĩte nginya hakuhĩ gĩtĩ gĩakwa kĩũre, ndũgamĩte ngauga John rĩu nĩ akuma meri-inĩ tondũ meri nĩ inainire mũno rĩ. Ĩĩ, ngiuga minister no nginya a step aside rĩ, ũndũ wareheire thĩna mũno nginya ngĩrwo nĩ ndĩrahũra thirikari. No niĩ ndarũgamĩte farm tondũ twarĩ na document cionanĩtie atĩ bank statement ikonania kũrĩ mirioni 400 nĩ ciaingĩra kĩroko na mirioni 300 nĩ ciarutwo thaa 8 na ciarutwo irĩ cash, itinarutwo atĩ nĩ gũ transfer cia transfer nĩ cash. Njuge atĩrĩrĩ, ungumania ũyũ kana ndeto ĩno ĩraumĩra rĩu rĩ ti ũhoro mwerũ, na njokere rĩngĩ ti ungumania mwerũ ũrĩ kuo wa NYS, aca. Ungumania ũcio nĩ ũrĩa warĩ kuo. Ũngĩkorwo ithuĩ twa highlight tarĩu kwĩragwo ũhoro wa 791. Yes. Niĩ statement iria twarĩ nacio cia bengi ĩmwe cia Kabura rĩ, statement cia bank statement bengi ĩmwe nĩ ciarĩ 1.8 billion, mbeca iria ciaingĩrĩte ikiumaga 1.8 billion, na nĩkĩo twaheanire report tondũ nĩtwaheirwo nginya kambuni iria ciothe nacio ciĩkĩte biacara na NYS. Tũkĩandĩka harĩ riboti itũ tũkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tweka ũthuthuria ũrĩa twahota, no nĩ twarikomendi atĩrĩrĩ, honge iria cibataire gũkorwo igĩka ũthuthuria ũyũ wakinyire cioe makinya. Na ndĩna ma NYS ĩkinyĩte hau, kana cira ũcio ũrĩ ho wa NYS umĩrĩte nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa twa-adoptire parliament last parliament tũgũthiĩ kũhinga, Yes. ya kuga atĩ no nginya gwĩkwo ũthuthuria mũkinyanĩru kũndũ gũgwĩtwo Reke tũhe NYS. PMG Ngiuga ũguo kanya arie na ndĩra insist nĩgetha ndĩgakorwo atĩrĩrĩ, gũtikerwo atĩ nĩ ungumania mwerũ ũrĩ NYS. Actually angĩkorwo mbeca nĩ irĩhĩtwo, No ũrĩa mũkũrũ. no ũrĩa warĩ ho wa hingo ĩyo, Hĩndĩ tũrawa- no kĩrĩa kũreka rĩ, no gũkorwo kũrĩ mbeca ciarĩhirwo through invoice. Ithe tũraigua nginya kũrĩ matarĩ mararĩhwo nginya ona ũmũthĩ, marutĩte wĩra nginya 2030, 2014, 2015, marutĩte nginya wĩra genuinely, no gũgatuĩka atĩ kũrĩ o marĩhirwo na arĩa angĩ makĩaga kũrĩhwo. Ndireciria in my harĩa from where I sit ti ungumania mwerũ. Ũyũ ti ungumania thutha wa kweheria NYS from kũrĩa yarĩ nginya wabici thĩinĩ wa ministry ya ũtungata wa mũingĩ twamĩeheria devolution. Ndeto ĩrĩa ĩrĩ kuo na nĩ ndĩreciria nĩ gũka kumĩra rĩ, ti invoices cia 2017, No, ti mheshimiwa. invoices cia 2016. Reke ndĩkie, ndĩreciria ndeto icio, mbeca icio ciothe ũraigua iratuĩka ciathire nja rĩ, nĩ cia 2015, 2016, 2014, 2015, 2015, 2016, na hingo ĩyo nĩrĩo kwarĩ na ungumania ũcio warĩ mũingĩ mũno. Okay, get Koguo to the nĩ tũrakĩhopu nĩ magũgĩka Yes. investigations, no mareka investigation kũringana na document iria ithuĩ twamanengerire tũrĩ mbunge. All right. PMG. Yeah, thank you Gatonye. Kĩũria kĩa mbere, nũ wendaga kũgũithia Uhuru na nũ ũrenda gũthiĩ na mbere kũgũithia Uhuru na ũici wa mbeca cia kĩ cia mũingĩ? Because this is a calculated, consistent and permanent kweheria mbeca, kweheria kĩ. Ũmũthĩ ũngĩndwara kũu kwa NS rĩ, rũciũ nĩngakwĩra ũyũ nĩwe mũici. Mũthenya gũgatuka kuma rũcinĩ kinya hwainĩ nĩngakwĩra ũyũ nĩwe kĩ mũici. Gatonye, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkoragwo na mũndũ wĩtagwo tender evaluation committee na tender technical committee. Hĩndĩ ĩyo wothe nĩ ũthiĩte advertisement na kĩ gĩothe nĩwanyita, na nĩ gũthiĩtwo kĩndũ gĩtagwo short listing, na nĩ gũthiĩte kĩndũ maũndũ maingĩ magĩgakinya tender evaluation committee. Tender evaluation committee ĩhingũraga Gatonye and Company Associate, wanyita? Yes. Ĩkarorwo directors nĩa ĩno ĩngĩ, ĩkarorwo directors nĩ evaluation committee nũ ũyũ, mũkarora kahe rĩtwa rĩngĩ rĩkaga atĩa rĩtagwo ũguo. Koguo okorwo gatenda kambuni inya nĩ cia kerĩ, mũtingĩmũcociritĩra kambuni cigana? Yes. Inya for the same tender. Na nĩ ũrenda nĩ ũrona Gatonye haha, no kamwona haha, no kamwona haha. Ũgacoka ũkanona 30% ya youth ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ members of parliament. Youth rĩ meha, ũgacaria certificate ya kũrĩa kuma treasury yoyagwo sixth floor, ũgaceka kana directors a kambuni yothe nĩ maqualifyĩte gwĩtwo kĩ youth, ũkeheria 30%. Rĩu nĩ eka atĩa? Nĩ yahĩtũka. Ũngĩthiĩ karuti kau rĩ, nĩ ũkũ mislead, tondũ ona icio cia youth, kambuni icio iguaga nĩ cia youth, ikoragwo irĩ cio acio anene magetha thikĩrĩria, ndũreke ndĩkie, magetha mwanake ũtakinyĩtie mĩaka 35. Koguo finally rĩ, ĩgũcoka o Ũhoro harĩa ũcio nĩ ndigũkinyĩte hau. Acio tender committee acio na acio Ũrerwo ũthiĩ na ihenya. Gũtirĩ andũ acio a 30%, na gũtirĩ kambuni ciothe nĩ cia mũndũ kĩ, ona ici cianake na airĩtu nĩ cia mũndũ kĩ? Cia mũndũ ũmwe. Ũhoro wathũkĩra hau tender evaluation rĩ na technical committee rĩ, ĩkarehwo the actual tender committee ĩrĩa ĩheanaga. Ndĩrakwĩra grassroot ya ũici wa NIS, wanyita? Arĩa tender evaluation na technical rĩ, makoragwo maiguanĩire rĩu na tender committee harĩa PS areka atĩa, araikara we mwenyewe, ĩgakĩhĩtũkio na geka atĩa na ĩka root yambĩrĩirie advertisement, ĩgoka short listing, ĩgoka tender evaluation, ĩgoka technical committee evaluation, ĩgoka tender committee itself, makaraba stamp ko Yes. mundu akaheo ki tender. Wanyita waheo tenda wa supply rĩ, mbeca ciumaga directly from treasury. Ciauma treasury igathiĩ National Bank of Kenya. National Bank of Kenya ĩka distribute kũrĩ suppliers, bengi yaku, Family Bank, Equity Bank, EK Family Bank, na ũgathiĩ ũgeka atĩa, ũkaruta. Ndĩrakwĩra ũngĩenda rĩu kũmenya ũrĩa ciathire, no kũhũra thimũ kũu guothe. Yeah. Nĩgetha ũmenye mũico wa ũhoro rĩ, ciarĩkirie na kĩ? Ciarĩkirie nao. Ya, ũcio rĩu warĩkirie nacio rĩ, ndakĩmũcokia ruti kinya harĩa kĩambĩrĩria. Ndĩrenda kuga atĩa, there have been poor investigation. That is number one. All the investigative authorities, they have investigated that thing very poorly. National Parliament nĩ ma investigatire, ona matiogire mũndũ ũmwe athitangwo, na nĩ monire evidence. We, thikĩrĩria. Acha, acha. Nĩ monire kĩ? Thikĩrĩria. Gatonye. Aya, okorwo nĩ monire evidence ya ũici rĩ, Ndikwenda gũthiĩ, ndikwenda athiĩ that route tondũ rĩrĩ ndauga. That route yake na gũtirĩ mũndũ ũtwarĩtwo igoti-inĩ. Ũcio mwonire agĩtwarwo igoti-inĩ nĩkĩ? Aca, gũtingĩthiĩ As a point of correction rĩ, We ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria. Correction nĩ atĩrĩrĩ, correction nĩ atĩrĩrĩ, Reke Yeah. PMG arĩkie. Correction ĩho. Number one, no waire mbeca, no mũthitange to date, no wĩ njera to date. Ndĩrenda gũkwĩra arĩa mathitangirwo nĩ ũndũ wa NIS nĩ mararutirwo, igoti rĩramarekereirie about 3 weeks ago, na mararekereirio tondũ tio maiyĩte mathire. Arĩa mathitangirwo, gatonye nguga ũguo mũingĩ ũkĩiguaga wa Kenya, nĩ mũndũ waikarĩte tender committee, innocent officer, arĩa maatendaga committee meetings. Kwanja amwe njũĩ ona matiathiĩte nĩ ũndũ wa YNYS, mathiĩte nĩ ũndũ wa department yao, tondũ mũcemanio ũcio wetĩtwo department nyingĩ mũno ihĩtũkie. Ũyũ akĩnyitĩrwo ho atĩ arĩ thĩinĩ wa kamiti kĩ Gatonye. mararekio. Gatonye. Rĩu rĩ, Gatonye. tigai gũtinda mũkĩigua ũhoro wa corruption. Corruption ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũthira. Ndĩmĩheane rejoinder. Angĩkorwo mũranyita minister mũkaingata minister, nĩ kwa minister nĩ kuga oigaga no tuwe signatory wa kĩ. Haya, niĩ reke Na njarie. nĩ hegũkaga tondũ andũ arĩa rĩu marohirwo City Hall rĩ, nĩ arĩa marohi, including my very close friend and my boss, mũndũ ũgwĩtwo Gakuo rĩ, ĩyo nĩyo ruti ĩngĩgerwo. Okay. Reke tũhe Mheshimiwa Koigi, nĩgetha tũcoke tũkaare Reke Mheshimiwa. ngwete na njĩra nguhĩ. Mbere njuge nĩ ndĩrakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa president ararutire statement yake ya mũico ĩkonainie na ũhoro ũyũ wa ungumania, tondũ nĩ araugire we nĩwe ũgũtongoria mbara ĩyo, and I hope he means it, tondũ mbara ya kũrũa na ungumania ĩtatongorio nĩ president we mwenyewe na acoke amĩthondekere amĩ ya kũmũteithĩrĩria kũrũa na ungumania ũcio, mbara ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatoreka. Na hĩndĩ ciothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya thirikari ciothe itikoragwo na bata wa kũnina ungumania. Kũrĩ thirikari ikoragwo wĩra wacio nĩ gũkũrĩrĩria, nĩ kũrĩra, kũu nĩkuo atongoria matongagĩra ungumania-inĩ ũcio, na mendaga rĩrĩa wĩkuo gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ũtahũranĩtwo naguo. Na ngwendaga kwĩra mheshimiwa atĩrĩrĩ, niĩ kwĩ hĩndĩ ndakoragwo ndĩ chairman wa Public Accounts Committee, na gũtuĩka ndatuĩkire chairman kĩndũ ta mĩeri 3 ngĩcoka ngĩeherio, na ndeheririo tondũ President Moi augire atĩ ndingĩ trustwo na wĩra ũcio tondũ nĩ ngũ witch hunt. Na niĩ ngiuga gũtirĩ hĩndĩ ingĩ witch hunt ũndũ ũrĩa tondũ mheshimiwa no asupport my position atĩ chairman wa Public Accounts Committee akoragwo aikarĩrĩirwo nĩ Controller and Auditor General. Information ĩrĩa ahũthagĩra nĩ ĩrĩa yumĩte riboti-inĩ ya Controller and Auditor General. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩruta mũtwe-inĩ waku ũtware kũrĩa. No nĩ ndonire thirikari ya Kenya, na nĩkĩo na nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũcokia harĩ PMG haha rĩrĩa arauga atĩ gũtirĩ andũ makoretwo makĩohwo. Niĩ I remember maita macio merĩ ngoretwo mbunge, nĩ riboti nyingĩ mũno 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 irutagwo cia mbeca ndĩe ikagerera kwĩ Public Accounts Committee. Angĩkorwo public accounts kũrĩ Public Accounts Committee itakoragwo ciĩna bata wa kũhũrana na ungumania, niĩ nĩ ngũririkana ndeherio ho, ũrĩa wokire nĩ ngũririkana agĩtwĩra ũrĩa ũtegũtongera haha Egũtũra e mũthĩni. Alright. Yeah, Ambotige, ambotige, tambotige, tondũ twaga kuona ũũ rĩ, Tũgũcoka o harĩ we, mheshimiwa. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, na Ndĩrenda njĩra tũcoke o harĩ we. Reke nyambe ndĩkie thirene harabu njokerere. Njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoretwo meho rĩ, ma appointĩtwo kũhũrana na ungumania rĩ, niĩ njĩtĩkĩtie it is not an accident atĩ matikoretwo makĩnyita andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ungumania wĩragwo nĩ wĩhũranagĩra na ungumania wĩ hinya na ungumania wĩ kuo in real, andũ real ũrona aya aya tiga hea matarĩ na mĩting'oe na aya nĩ andũ oru. Reke Nĩ andũ tũthiĩ- oru. tũgĩũka tũgũka Rĩu ona ngauga harĩwe. atĩrĩrĩ, Reke tũthiĩ break hanini, ngwendaga mheshimiwa. kuga- Tondũ mheshimiwa na reke ũrenda ndĩkie harabu kũgweta. ataru tũcoke tiga ũkĩmwe tu. Reke Kĩrĩa gĩtũmire njuge president no mwaka atongorie mbara haha nĩ njugĩte hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ aroigire nĩ egũtongoria. Amba ũtige, no tiguo ndĩrenda kuga. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtongoria mbara ya ungumania rĩ, nĩ ta ũrĩa tũronire kũrĩa. Nĩ tũgũcoka o ndagĩka ĩmwe tu, nĩ tũracoka mheshimiwa.